Maya ni mamwe maria tukuharirie Inooro hwaini. Bunge ya Senate gushirira itua ria kuhagura kana kuhonokia gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Watabiri wamesema kwamba mvua hii itaendelea kunyesha. Kwa hiyo ni vizuri watoke kwa sasa hivi haraka iwezekanavyo na kukimbilia sehemu salama. Mihango ya uhonokania kunyita thinga kuria kugumirwo ni muyuro makiri mado magitigwo matari wikaro. I can assure you that if nothing is done about Moses Kura, there is more embarrassment coming. That one I can guarantee. No wonder the people of Kiambu resoundingly rejected his bid to be their governor, Mr. Speaker. Na maseneta kwendekithia minister Kuria tigithio wira makiuga ni aranyararithia wira wa president. Tariki inyanya mweri wa 11 mwaka wa 2023 twina ngatho cia mwanya mwirorerwa Inooro TV ni undu wa kunyitanira na ithui undu mwena gutucagura nigetha tukumenyithie maingi maria matinda makihanika miena etiganite ya bururi. Mutawirito na njira ya ciiko etagwo Tracy Wairimu ni na nie njitagwo Gathoni wa Jihia tugagikuria wetikire kunyitanira na ithui kuma gihinda-ini riri nginyagia haria turekirira gaturumo mohoro maitu. Tukiambiriria mohoro maitu umuthi niguo gavana wa Meru Kawira Mwangaza ekumenya haria arugameire wona shira wa kuhagurwo gwake warekia guthikiririo bunge-ini ya Senate na maseneta maikia kura ya kunyita baru itua ria bunge ya Meru ria kumuhagura kana maregane nario. Ari muthenya wa keri wa shira uyu gavana Mwangaza ni ahetwo kanya gwita aira mweke-ini wake wa gwetetera iguru ria thitango 7 iria ahandeirwo iria ni hamwe na uhuthiri moru wa wabici na wanangi wa besha cia muingi. Wangui wa Mwagino ratwambiriria mohoro maitu na ripoti ino. Muthenya wa keri wa shira wa gavana Mwangaza bunge-ini ya Senate ahetwo mweke gwetetera iguru ria thitango 7 iria ahandeirwo ni MCA bunge-ini ya Meru gatagate gacio ari kwaga wiguano na atongoria uhuthiri moru wa wabici na uitangi wa besha cia muingi. It has been said that the governor of Meru has been unable to work with any of the elected leaders, specifically members of county assembly. Is that your position? It is not my position. Is there any allegation that has been made for failure to account for the 78 million that was alluded to yesterday? There is no such an allegation in this particular account. There is no actually an allegation of the amount that the governor is saying to have failed to account. Erite bunge ino ya Senate ati kurumirira igeria ria mbere ria kumuhagura muthia-ini wa mwaka muthiru nio ire mweke guthondeka maundu maria meyumiririe shira-ini uyu wa mbere ari wiguano wake na MCA o hamwe na kugathika kigina kia ukuria wa wodi. And I followed the advice of senators. We want to start down with the MCAs. We again sat and had a long lengthy discussion with some other leaders, and from there the position of the governor of Meru. And that is exactly what has been happening to our members of parliament, including the senator or deputy senator of this house. They have started warming him up to be the governor and take charge because I'm just a woman before them. Ehandite na kuiguithia bunge no ya Senate ati ndugamano iria ikoretwo kaunti-ini ya Meru ni uteti wa ucogeri kuma kuri thu ciake na itanya ria kumweheria wabici. The honorable members of parliament and the deputy speaker of this honorable house is telling the public that I defeated men and they recruited so many young men for that purpose, and they have been holding rallies almost in all towns in Meru, doing the same over the weekends. Honorable Speaker, I want to say this is purely politics. Nirita ria keri hindini ria mwaka umwe kuma guthurwo gwake gavana Kawira Mwangaza ekorete hatikaini ya gwitetera mbere ya Senate thutha wa kuhagurwo ni bunge ya kaunti ya Meru. Ngiribotera Inooro TV retwa ria kwani Wangui wa Mwangi. It is paragraph
Na mwiroreri cikaro icio no irathie na mbere na no tugukumenyithia moimirira wona meyumiria. No tugithie na mbere tukumenyithie ciĩgie mbura iria irathie na mbere na kura. Family iria cikaraga gukuhi na rũĩ rwa Tana County ya Tana River ciũrĩtio guthama narua o ũrĩa kwahoteka thutha wa rũĩ rwa Tana kuna kumana na mbura nene iria iraura mwena ũcio. Gikundi kia mũtharaba mũtune nĩ kĩrathie na mbere na mĩhang'o ya ũhonokania kuria makiria ma family 15 ihonoketio itũra-inĩ rĩa Feji na wa Garsen. Na kuo kaunti-inĩ ya Bomet mutumia umwe nĩ akuĩte thutha wa kũringwo nĩ ngwa rĩrĩa areyũĩte mbura rungu rwa mũtĩ marĩ na atumia angĩ arĩa mahonokete gĩkuũ ciarera. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Itũra-inĩ rĩa Feji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River maabitha a mũtharaba mũtune marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhonokia family itiganĩte iria ithiũrũrũkĩirio nĩ mũiyũro mũnene mĩgũnda-inĩ yao thutha wa rũĩ rwa Tana kuna kũrũmĩrĩra mbura nene. Mũciĩ-inĩ ũyũ ene mauma mĩhang'o-inĩ ya kũgetha maciaro matiganĩte nĩguo kũmathara kumana na hathara ya mbura hamwe na kũhonokia mahiũ mao ĩndĩ gũtirĩ na gwa kũgereria. Family ĩno nĩ gatagatĩ ka aingĩ iria igĩte na mũnyaka wa kũhonokio na gũkuo na tũtarũ na gũthamirio kũndũ gũtarĩ na ũgwati ĩndĩ mahiũ mao na indo itiganĩte maitigĩte matũra-inĩ mao. Tuko huku mashambani, maji yameanza kujaa polepole. Sasa sisi hatukujua kwa maji yatakuwa mengi saizi hii. Sasa kufikia juzi nimeona maji yameanza kutuingilia kwa banda. Sasa nikampigia mzee nikamwambia tufuatie. Amesema haya ngoja nitakuja. Paka tukaamka siku ya pili hakuja, siku ya tatu hakuja, paka ikakuwa jana sasa maji yakaanza kuingia kwa banda. Mvua hii imeanza siku 3 zilizopita, lakini maji mengi haya ni ya mto ambao ni mvua ya tuitoe kwa wale wengine wote ambao katika mashamba haya ya mto wa Tana River. Maabitha a mũtharaba mũtune arĩa marathie na mbere na mĩhang'o ya ũhonokania morĩtie arĩa othe marĩ mĩgũnda-inĩ kumĩra narua ũrĩa kwahoteka mũiyũro ũtanehĩrĩria. Watu wote ambao wako katika mashamba haya tunawaomba, ndio kweli kuna mali yao lakini afya yao ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tunaomba waweze kutoka katika mashamba haya ili waweze kuokoa maisha yao kwa sababu maji leo ni siku ya 3 lakini yako kiwango hiki. Maabitha ya mũtharaba mũtune matũnganĩte na andũ aingĩ makĩgeria gwĩthara na indo ciao ĩndĩ nĩ maratũngana na mathĩna maingĩ na amwe maya gũthererio kumana na maĩ maingĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ maabitha a mũtharaba mũtune marathara atumia na ciana rĩrĩa arũme hamwe na mĩrigo ĩrĩcokerwo thutha-inĩ kumana na ũnyihu wa tũtarũ. Maji imeanza tangu jana, tangu juzi, basi polepole na mvua huku na huku paka saa hii mvua nayo inatutatiza. Sasa ndio tunahangaika. Aikari marĩ na ruo rwa gũtiga mahiũ mao hamwe na magetha ma mĩthemba itiganĩte marĩa marathie na mbere na kwanangwo nĩ mbura mĩgũnda-inĩ hamwe na mĩciĩ yao. Na kwa kaunti-inĩ ya Bomet gũkirĩte ihoru itũra-inĩ rĩa Chesiliot gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Sotik thwa mũtumia ũmwe kũringwo nĩ ngwa na gũkua hau rĩrĩa areyũĩte mbura rungu rwa mũtĩ marĩ na atumia angĩ erĩ. Monday, Jumatatu tuliweza kupoteza bibi wangu. Alikuwa ameenda kuchimbua udongo wa kutengeneza nyumba. Walienda na mashemeji wangu wawili. Ilinyesha rasha tukaenda kujisuia kwa miti. Hapo sasa sijitambui kitu yenye iliaben. Nilistukia tu tuko hospitali. Ningeomba serikali kuanzia serikali kuu, national government, county government na kila mtu anayesikia hii msiba atusaidie. Kuna mama wangu wawili waliokuwa wameenda na mamangu kuchimba udongo. Sasa walipata majeraha kidogo lakini hadi wa sasa wako salama, wamepata dawa. Arĩa marahonokire gĩkuũ mararigitĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kapkatet rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio kwaga kwĩyoa mbura rungu-inĩ rwa mĩtĩ kũrũgama itingĩ-inĩ cia thitima na kũndũ kũngĩkorwo na ũgwati wa ngwa na heni. Gũkinyĩria rĩu andũ 22 nĩo marerĩkana gũkua kumana na mũiyũro kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ rĩrĩ mbura ya munĩko ĩrathiĩ na mbere na kura. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Ogana kwa gikundi kia maseneta nikiendekithĩtie minista wa uruti wira wa muingi Moses Kuria afutwo wira makiuga ni aranyararithia utongoria wa President William Ruto kumana na mĩario ĩrĩa akoretwo agĩtuhuka na ndũmĩrĩri iria ararekereria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na makĩria mũtambo-inĩ wa X. Handũ-inĩ hake Kuria ni eteteire akiuga thengia wa bara ĩrĩa aratũngio wĩra wake ni wĩkũranĩire na ndũngĩkĩrĩrwo nganja. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Muthenya wa keri wa gĩikaro gĩa kwarĩria ndereti ya kũhagũra gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza, maseneta a mĩahũ yerĩ ya ũteti mambĩrĩirie na gũtemania ndereti ya kwendekithia minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria afutwo wĩra kumana na mĩario ĩrĩa akoretwo agĩtũhuka, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũranyararithia ũtongoria wa President William Ruto. I want to register my disappointment in the increasingly unbecoming conduct of Cabinet Secretary Moses Kuria, a man who's continually embarrassing the appointing authority and casting serious doubts on the choice ability of none other than His Excellency, the President. One of the things that I ask myself is just how much embarrassment does the President have capacity to endure? And I can assure you that if nothing is done about Moses Kuria, there is more embarrassment coming. That one I can guarantee. Riendekithia rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Moses Kuria kũrekereria ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa ũkinyanĩria wa X akiuga cira wa kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza ndũrĩ na mũthingi na atĩ maseneta 13 nĩ marahĩngĩcwo nĩ mbunge ya kaunti ya Meru na makonekana ta marenda kũrora mwena wa kũhagũra gavana ũcio. Mr. Speaker, sir, that tweet was in bad taste. It paints senators as cheap people who have no cognitive abilities to make interpretation of the matters that are before us and make a sober decision that is in the interest of the Constitution and the people of Kenya. Senator Cheriot, because you've got the ear of the President who's the appointing authority, let us not just complain in this house. Go and tell the boss that this guy is an embarrassment, not just to the government, but to the Republic of Kenya. He is an embarrassment to the entire East Africa. The deals he has done has made Kenya look like a pariah when it comes to issues of supply chain of oil and edible oil. Mr. Speaker, this man must go. Senator rĩu mendekithĩtie Kuria afutwo wĩra nĩguo atige kũrehera bũrũri gĩconoko, Kuria rĩu mendekithĩtie mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa ambĩrĩrie mĩhang'o ya gũtemania ndereti ya kũhagũra Kuria mbunge-inĩ ya bũrũri. And I would want to put it in no unmistakable terms. Central region is no shortage of intelligent people who are capable of learning the docket that Kuria is learning, and he should be shown the door as early as today, Mr. Speaker. We have the power, Mr. Speaker, to tell the President that indeed such a CS like Moses Kuria should be fired, if not yesterday, today in the morning, Mr. Speaker. The other majority leader on the other house to actually start processing an impeachment motion to this CS. Maya magĩthiĩ na mbere nake Moses Kuria akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩeteteire akiuga wĩra wake ũkoragwo wĩkũranĩire na ndũngĩkĩrwo nganja ona thengia wa bara ĩrĩa aratũngio. Mimi unaweza kunichukia kwa mambo ingine lakini sio ya kufanya kazi. Wakati mwingine kabla sijaokoka nilikuwa naongea vibaya. Lakini mimi saa hii nimeokoka na hata ukinichukia kwa jina ingine kwa mambo ingine yote hauwezi kusema kulitoa lawama useme kwamba Moses Kuria kazi hawezi. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi erĩte maseneta nĩ marĩ na hinya kĩwatho kũmũrĩka mĩtugo ĩyo ya Kuria na koguo magĩrĩire kũhũthĩra watho wa bunge kũng'ethanĩra nake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mwiroreri uthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ gũkinyĩria hau tũkinyĩte twambe tũikĩrie o hanini tu no nĩ tũracokereria. Unafilaje? Na feel vizuri sana. Unafeel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu sababu hata mimi nilijaribu nikapiga *487 *3#. Nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni.
Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Humberland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Motindum liquid electronic device. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Maridadi Motors Limited, ahotani agaranwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards. Reune marako manyivia ate, wina mweke wako igivia biashia kunao, weonagira faida o mwisho wa mweri. Moremi, reune hede ya bonus na bonus yoka gare mwe mwaka. Igivia biashia kushia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri ore inukago kehuhaga tomerori todo kiveti sawa. Komenya makeria siegie investment masherere Ridgeways Kiabu Road limone 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha ni kwevaga. Dani wikate na uru nuna kwara jana ihenya muno taheki duragirie kuhitha. Oh, okay. Mitali ni oe ohoro wakwa na prachi. Onarene kibokiria kuruga iti tondu makorete ngiruga matu. No icio oide ketheni. Nyidrawira oyo nie ni anyamete. Rege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Thirikari ya Kenya niyo ibatie guthingata thirikari ya Ngeretha kuherera njamba cia mau negero na minyamaro iria ciatungirio hindi ya bara ya kurwira wiyathi. Ni miario iria irutitwo ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akiuga arwiriri wiyathi ni marabatara icoka cia thirikari niguo gukinyira ihoto ciao kuma kuri thirikari ya Ngeretha. Aritie hindi ya igongona ria kuruguria ifuku riria riandikitwo ni njamba ya wiyathi gitwo wa Kahengeri ta uria wa Ngari Maria wa Muigana aratariria. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga ni anyitanire na njamba cia mau ateteri a ihoto cia muingi na ikundi ingi igongona-ini ria kuruguria gikundi kia mau Veterans Foundation kiria kirongoreirio kuhuthirwo gukinyira ihoto cia arwiriri wiyathi. Odinga ni agathiriirie makinya maria arwiriri wiyathi makoretwo magikinyukia gukinyira ihoto ciao kuria oritie thirikari manyite guoko kumateithiriria guthingata thirikari ya Ngeretha imaherere na imarihe hathara ya minyamaro iria matungirio hindi ya bara ya wiyathi. The same way that the British government is doing to its war heroes, those who fought in the Second World War, who are still alive today, don't worry about anything else. So this is what we should do ourselves, so that we
bring this chapter to a decent closure. Hamwe na maria gikundi giki kirongoreirie gukinyira ni kugia na kundu gwa kiririkano kia bara ya Maumau, gwaka mahiga ma kiririkano makuite maritwa ma njamba cia wiyathi kuma icigo itiganite cia bururi, gucokaniriria mbica, matharaita na indo ingi cia kuiga kirira kiigi bara ya Maumau, hamwe na kugia na kigina gia guteithia njiarwa cia Maumau guthoma. Ni kitu cha maana kuwe na sheria katika Kenya. Sheria inasema kwamba Mau Mau and other Veterans Act, which says what are the things that they deserve, which must be done, so that kila wakati atukutani tunaenda round, tunakutana tunaenda round. Ona gutuika hindi iria muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu aracerete bururi-ini, ni arageire na giikaro na atongoria amwe a Mau Mau. Njamba ici ciugite citinaiganira niwe kwaga kumukania uhoro wigie kuhoya urekeri. Ni aroiga ni kwari Mau Mau, no ndari aroiga ati kwitikira kuhera ni kuga atia, no ni aroiga ni hagiriire uguo, no ndari arahera. Bata maundu maria kengwire kwiriro ti kunengerwo ucio no wa mbere umenyage uguo tondu riri irio iri kori na iria heu ri niciganaine riu nikio gitumi uhoro ucio utanahia. Oho igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kũrugũrĩtio ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ njamba ya wĩyathi Gĩtũwa Kahengeri, agĩtarĩria mĩnyamarĩko na gũkunyanĩrwo kwa njamba cia bũrũri ona thengia wa kwĩrutĩra kwao kũrũĩrĩra wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Bodi ya kugitira uge iheo na taranda cia andu kiumbe na kugiria ikobio neo Kekobo ni heanite marua meru kuri ikundi ithatu iria iriunganagia mbeca handu-ini ha aini, andiki a mabuku na athaki a thinema thutha wa igoti guteaniria license iria ciaheanitwo ni bodi iyo hau kabere. Muikariri giti mweru wa bodi iyo Joshua Kutunyi augite ni meguthurima uria ikundi ici iriramataga mbeca iria mongania niguo gucigitira na kugiririria ungumania. Issue provisional license to the 3 CMOs, that is Kenya Association of Music Producers, Performance Rights Society of Kenya and Music Copyright Society of Kenya, effectively today for a period of 6 months. Within that period of 6 months, we are going to engage with the relevant stakeholders to ensure there is transparency and accountability in money collected and distribution to the artist. The royalties that are going to be collected for the artist by CMOs, we want to make sure kugena kwa thirikari yugete ndere na itanya o riothe ria kuongerera bithi kuri arutwo a junior na secondary mwaka ukite. Akiaria hindi ya kigomano kia arutani anene a cukuru cia muthingi kaunti-ini ya Mombasa, Minister wa Githomo Ezekiel Machogu augite kigena kiria thirikari yagaire ruhonge rwa githomo kia bilioni 600 gikuhuthika kuhuthia murigo wa bithi kuona ikugairwo macukuru uria kwagiriire. Oho augite thirikari ni amukirite ihoya ria arutani anene a cukuru cia muthingi aria moretie gukindirwo ta ma principal a thukuru cia junior secondary. I wish to commit on behalf of the government that we will continue supporting our schools and runners with their requisite capitation. I also wish to clarify that contrary to recent reports in section of the media, there is no intention on the part of the government to increase school fees. And I require to repeat that there is totally no intention by the government of William Samoei Ruto to increase the school fees in secondary or in junior school. I will be able to elaborate what the Education Committee and we as a government are doing to make sure that the figures as indicated here will be given to us by National Treasury, and for sure we consider that to be adequate. So there will be no increase. Next on Shambhala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. Think outside the box.
What are you doing here? Or a boy even. You know, consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. Will die alone. The church is broke. I'm not. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Magezi Investments Company Limited leo nitukureheire phase 3 Kiserian broti cia 50 by 100 farafara-ini ya Kiserian isinya pipeline mita 500 kuma farafara ya Rami kondo kwena mai thitima farafara njega mathukuru no giteri mwega thogora ne 650 hamwe na transfer ya title. Grand Open Day ni tariki 11 mweri uyu na andu ni magakuo kuma railway station kwambiriria thaa 2:30 cia rucini. Thimo ni 0733 388 85 7. Pata plot na title yake. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kwegwatira rugabiro hihinya *811 *382#. Ririkana Inooro ni muci wa aini othe. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Mudhara, Kiambu County, broti ni share 40 by 80, hakuhena Buffalo Hills Estate, na thogora wa shilingi 350 cash price only. Mae, thitima na farafara njega ciekuo, site visit ni o muthenya. Ukaigirira haria weteithie exit 16, kana haria makongeni BAT, gukinya site. Hura thimu o riu 0740 533 533, kana 0717 244 244. Shosho, wewe sawa? Shosho. Umenya ni rita ria mbere ria kugukorwo kinguthukira indira kuhitha. Wekirwo na thiri. Lanbin ni ahota gwika. Uri araremirwo muthenya ungi. Aca, ti uguo. Riganirwo. Ndiramenya undu ucio ndungihoteteka. Hatiri undu ungika. Riu kunyitithanio gwitũ na Ranville. Gira iharo-ini timu ya Kenya ya airetu matakiretie miaka 20 ni ikire mehaririria ma mwisho mbere ya kuoha thabari guthie bururi-ini wa Cameroon. Maguthaka na timu ya Cameroon beteka-ini cia kumatha tigiti wa World Cup ya mwaka ukite. Airetu aya aria materefagwo ni coach Beldin Odemba makoretwo kambe na no athaki anini kuma cukuru wa airetu wa Wiyeta matarakinyite kambe gukinyeria ira. Kenya igathaka ngucanio igire na timu ya Cameroon ya mbere igithakwo Jumamothi ino mucii wa Yaounde, Cameroon, na ya njoko ithako tariki 17 mweri uyu. So the biggest challenge has been gelling the players and getting the right combination, but we are very grateful that
the country and football lovers are pushing us and rooting for us. It is a good thing. We are going to give a good show in Cameroon. We are going to come back, and we are working to get a win and go to the next round. So I'll urge the fans in our next round, please show up for the girls, come cheer us. And we are also promising that we are going to give Cameroon a good run for their money. Si vile tunaenda Cameroon tunajua wako poa, wametungoja pia sisi tunaenda huko na tunawahitaji. Tukienda huko tunatarajia kuletea Kenyans results poa, watafurahia. Hadi wenye wako exam wenye hawiko squad pia watafurahia na watakuja kutujoin tukibeba world. Mwiroreri kuma kwi haro-ini ho niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwaine mage maige no na ciahanda thaa ithatu mohoro-ini maitu ma Ndurumeni na umuthe mugeni witu ni mubunge wa kuria kaunti ya Kiambu oikaine ta Ann wa Muratha. Tucemanie wona ciahanda thaa ithatu mutauritu na njira ya ciiko etagwo Tracy Wairimu ni njitagwo Gathani wa Njihia thina mbere guikara mitambo-ini. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyiti ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia miri wa Njiko wa Mae wa Kiguru Village Amboni Muiganyiri ni mwana wa Tigaire Githinji na Muthoni ni mutumia wa Mutigaire Joseph wa Mae ni nyina wa Mutigaire wa Njiro Kuriana wa Njira Muthoni Githinji na Muthoni Maina na Wangari Mwangi na Wangeshi na Esther wa Boi na Mahinda King'are na Muthoni Wangeshi na Kagiri Mutigaire Nderitu na Wairimu maciaranĩirwo na Wambui Mwangi Wairimu Wateto Njeri Nyathegi wa Mucie Ndung'u atigaire Wangeshi Nderitu Wateto na Waciuri ni maramwe wa Muthoni atigaire Ngina Kang'uru King'are na Theuri ni cũcũ maitu na tata wa aingi. Kuracemanio gwake Kiguru thaa 10 cia hwaini mwiri ukarutwo Mary Immaculate Mochari Muiga wa gatano tariki 10 mweri uyu thaa 2 cia rucini. Igongona na mathiko marumirire gwake Kiguru kwambiriria thaa 5 cia rucini. Huruka thayo Mary wa Njiko wa Mae. Nimukumenyithio gikuo kia Magdalene wa Boi Kimani kana wa Nguvu ni mwari wa Tigaire wa Njiko Ngufu na Ngufu Kibiriri ni mutumia wa Mutigaire Daniel Kimani Kifunga ni nyina wa Peter Geshiri Mutigaire Julia Wairimu Lilian Muthoni Matha Njoki na Simon Kifunga ni nyaciarawe wa Mutigaire Sifira wa Boi Mutigaire Joseph Kimani na Regina Duta aciaranĩirwo na Tigaire Peter Simon Boro na Janet wa Johi ni cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mucie Ngũrũ-inĩ Village Gaisha Njiro na Homeland Inn Thika Road o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa kana tariki 9 mweri uyu thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucie Ngũrũ-inĩ Village Gaisha Njiro location Kandara Murang'a County. Huruka thayo Magdalene wa Boi Kimani kana wa Nguvu. Nimukumenyithio gikuo kia Rebecca Nduta Karuku kionekire mweri 1 wa 11 ni mwana wa Stephen Karuku na Margaret Gathoni Gakindu Mukurwe-ini ni mutumia wa Dr. Daniel Mahioha maciaranĩirwo na Elias Kimani Risba Jerry Kenneth Mariga Mase Wairimu na Wini Waithera ni nyina wa Melvin Njiri Ivan Karuku Maren Kanai na Eston Kimani ni mwari Muthoni wa Agnes Nyawira ni maramwe wa Monica wa Ngũi ya Magutu Karatina ni kazini na tata kuri aingi. Kuracemanio kwa mucie Kasarani Sportsview Estates
6th Street kuhoya na kuhariria mathiko. Nĩ gũgakorwo na memorial service Zimmerman PCA 3 mweri 8 wa 11 thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautũkia U Funeral Home wakana mweri 9 wa 11 thinacara na nuthu rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Nyandarua County Olkarau Kadutura Village kwambĩrĩria thaa 5. Rebecca Duta Karuku Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Gatundu wa Werũ wa Gĩthogoyo. Nĩ mwana watigaire wa Werũ wa Waithaka na Hana wa Rũirũ. Maciaranĩirwo na Esther Njeri wa Shira, Monica wa Thithi Kuria, John Kimani, Jane wa Ngũi, Mary Mbura atigaire Njenga na Njibũ. Nĩ mũrũ wa ithe na John Mariga atigaire Njenga, Njeri, Njogona, Gacambi na Njibũ. Nĩ mũthuri wa Mary Nyambura Gatundu. Nĩ ithe wa Martin wa Werũ, Hana wa Rũirũ, Nelson Makomi, Beatrice wa Ngũi, John Njenga, David Mushiri na Esther Njeri. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩthogoyo. Mwĩrĩ ũkautwa Plus Funeral Home wakana mweri 9 wa 11 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rari Sub County, Kijabi Ward, Kaba Location, Gĩthogoyo Sub Location, kũrigania na Gĩthogoyo Primary School. George Gatundu wa Werũ Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Kariuki Keriri ũrĩa wahurũkire mweri 3 wa 11 arĩ na mĩaka 86. Ararĩ mũthuri wa Ruse wa Njirũ Kariuki. Ararĩ ithe wa Kahaki, Rebecca, Keriri, Josephat, Kenyanjui, Kemani, Lea, Ani, Rachel, Karaja, Agnes, Johnny, Sarah na Ndirango. Aciaranĩirwo na Lea Moya, Joseph Keriri, Rachel Gatama, John Kimata, Sarah Njogona, Benjamin Bogwa na mũtigaire Eunice Keriri. Nĩ atiga tũguka tũingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Elbagon, Nyakiambi na kwa mwanake wake Mabry Bethel Court, barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Mwĩrĩ ũkautwo Marsh Funeral Home na Ikuru Jumaa mweri 10 wa 11 na thutha mahoya na mathiko gwake mũciĩ Elbagon, Nyakiambi na Kuru County. Samuel Kariuki Keriri Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Benson Njenga wa Kabaka na Bundi wa Gĩkabũ na Buti Karamba-inĩ Limuru. Nĩ mũriũ wa mũtigaire wa Kaba na Mwendwanĩire Njeri. Nĩ mũthuri wa Mwendwanĩire Mĩrĩ wa Njirũ Njenga. Aciaranĩirwo na Ndegwa wa Ceke wa Njirũ, Gathoni atigaire Dominic na Kenyanjui. Nĩ ithe wa Teresia wa Ngũi, Hana Njeri, Pauline Ng'endo, Elizabeth wa Njiko, Stephen Njoroge, Philomena Muthoni, Patrick wa Kaba, Faũlũ Chege, Peter Ngige, Samuel Kariuki, Francis Kiarie, Margaret wa Ceke na Jane Njoki. Nĩ ciciarawe wa Mathĩa, Kuria, Njenga, Mĩrĩ, Nyagũthiĩ, Njeri, Muthoni na Diana. Nĩ guka na cukuru wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩkabũ mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Palm Funeral Home wa gatano mweri 10 wa 11 thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩkabũ Limuru kwambĩrĩria thaa 5. Benson Njenga wa Kabaka na Bundi Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rahab wa Njirũ Gĩcũke kuma Kiambu County Gĩthũngũri Sub Location, Gĩthĩga Location, Gathangari Village. Ararĩ mwana wa mũtigaire Gathura Gĩtĩba na Mwendwanĩire Grace Woke. Nĩ mũtumia wa mũtigaire George Gĩcũke Mũirũ. Nĩ nyina wa Mĩrĩ Wahu, Grace Woke, Samuel Gĩtĩba, Dominic Njehia, Elizabeth Nyambura na atigaire Michael Mũirũ, Daniel Gathura, Simon Foro na Boniface Mwaura. Ararĩ cũcũ wa ciana nyingĩ na cukuru. Mwĩrĩ ũkautwo Mũkoe Funeral Home, Gĩthũngũri wa gatano mweri 10 wa 11 thaa 3, na igongona rĩa mitha rĩrũmĩrĩre St John the Baptist Gĩtiha, thutha hurũkio gwake mũciĩ Gĩtiha. Arokoma kwega kuraga Rahabu wa Njirũ Gĩcũke. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Ngũgĩ Ragaĩ kĩrĩa kĩonekanĩire USA mweri 10 wa 10. Nĩ mwana watigaire Cyrus Ragaĩ na Hana wa Mbũi. Nĩ mũthuri wa Royce wa Njirũ wa USA. Nĩ ithe wa Ann wa Mbũi na Major John Nzauka, Margaret wa Maitha na Cyrus Mbogua.
maciaranĩirwo na Noa wa Maria, Mace wa Mbui, John Mũngai, Kamau Ragaĩ, Purity Kamano, Ashford Boro na atigaire Peter Kĩganya, Mĩrĩ wa Irimũ na Monica Wagunyu, nĩ guka wa Jaden, Amani na Imani. Macakaya nĩ marathiĩ na mbere gwake Munyaka Karura kwambĩrĩria thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautũkia Yuri Faro Hospital mũthenya wa gatano mweri 10 wa 11. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St John's Karura thaa 5 na mathiko marũmĩrĩre gwake. Joseph Gũgĩra